kanagia na atire atekana ni makana niki ni ati atirere we are not sorry that not ogutoga in Jesus name tondu ndaroragira mundu mauthe tondu ndaroraga kuria umite tondu ndaroraga waciarirwo no tondu agukiragia kuria guothe andu monaga tutangikira angikorwo ni ukumwitikia have faith and believe ati Ngai ni akuhotanire wakorwo wina perception kana wina maundu macio magukoragwo giciragia ati Ngai ni agukurathima Ngai niwe munene Ngai niwe wombire thĩ na igũrũ wakoragwo wina mbica yo nene na ni baba wanyu ri maundu mothe no mekwagirira tigaga kuinama ngoro na muno muno ni ndirenda kuoya andu igũrũ aria maragerera thĩna-inĩ rũkũngũ-inĩ tigaga gutetia Ngai tondu ni uira arethondekera be strong no tigage kuinama hindi ciothe ugitetagia Ngai tatiga kumutetagia umuthi ndirenda gukunengereria rwimbo rwa mundu gwitwo na ndiye ka producer witu no hote gwetha rwimbo rwa kairetu getagwo Phyllis ibuthie ne karainira rwimbo rwega muno kirio tuaga ni kio ginya riria ugatua matua no ri ugakorwo githii na mbere na riu ikereka ringi ni tugukorwo tukinyitanira na Kenya bekorwo ngitambura jeshi igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tukinyitanira hapa kwa hapa ngakiona mundu witagwo Bayamenic Maina akochonjo kabisa Lawrence Kariuki Wajiru Wadoro Peter Muguru Msoke Mam Frank Lee Jerry Waje Gashi Daniel Jerry Waje kana mundu gwitwo Joe Gure mundu gwitwo Gilbis wa Seattle hello how you doing Sila Hasla Msoke Mam na andu ingi muno marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter Wageshi wa Kariuki ugathi thiini wa Facebook page yakwa Wageshi wa Kariuki thiini wa Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wageshi wa Kariuki umuthi tugukorwo na Lawrence Mwangi wa Global Link maratwira atiriri mathomithagie ciana mwana waku uria tathia angithi ibuku-ini uguo athome arigwo ni uria aranyita ri ni akoragwo na video agathia ageka video ya ibuku rigima ndiramuria riu mau ni mathaa maigana akoya ibuku rigima agathoma akaritua video akademonstrate hari video tondu mundu ni ahotaga gu capture attention ya mundu riria araria na nigetha ciana ikanyita na ihenya riu Mwangire ni egutwira ena mafuku marikura ni kigetumire ambiririe horo cio nawe ungionera mwana waku ibuku riu atia tondu it's very interesting no beredaya good morning sir kohana atia thank you muno Wageshi for having me in your studios muthenya wa umuthi yes ni ndiraigua nyihite muno na ngatika muno niguo ni gukorwo kundu guku otoguo waiga ritwa riakwa ni Lawrence Mwangi yes na jugaga di digital learning resource developer wow direnda urore kamera ino ibere yaku ino okay umaririe memo cio mere ritwa riaku umere umire kuna kwanyu ni kuna gicagi kianyu niku thank you kwa marito uguo ndauga njitagwo Lawrence Mwangi nyumite itura ria Juja andu hetagwo Kibo kou ni Kiambu County no njiarirwo kundu gwitagwo Burnt Forest that is Uasin Gishu County ala no mami witu kuria riu njuga ni kuo gicagi ni Nyahururu handu hetagwo ha Muhindi we wa Nyandarua ndi wa Nyandarua tawe kwa Muhindi gwi bara ona kiwanja kia ndege nice that is very nice riu ri tukiambiriria atiriri Mwangire kiroto giaku tutanambiriria mafuku maria wikaga na kiria wikaga ri kiroto giaku kiari kiriku kana wira waku ari uriku reke njuge ni nderiragiria gukorwo ndagitari ucio niguo nduria ungigagio no muthi ngianjia gwiciria na nderora haria ndi yes no direction ya muturire wakwa kana career ni yacenjirie ngiigua ndina calling yo ndungi as I pursued my studies njuge during my time in school nie Ngai ni ahete kiheo ati ndiang'ang'anaga githomo-ini hari nie an exam day was just another day in school wow wari machopi ndare chopi riu Wageci mugithoma gwiciria ni wonaga he kiuria mwarimu oragia na nduri waigua ukona mundu ni oya guoko iguru agacokia ugatigwo makite niguo riu ni ndari andu a muthemba ucio na ni njui ni twari very annoying to some of you na hari undu wangiaga muno especially the secondary school
nĩ ndonaga most of my colleagues arĩa njugaga nĩ weak and average students magĩ struggle mũno ku understand to concepts ndonaga twĩ very basic harĩ niĩ ũkarigwo nĩ gwĩtua kana nĩkĩ no nĩ ndonaga mũndũ ũcio nĩ arageria mũno akaremererwo ũkamuonia akona ithabu mwarimũ wa gĩthũngũ aingĩra athomithia ndagĩka 40 mwacoka ithabu-inĩ rĩrĩa nĩ ariganĩirwo ona ndararirikana nĩ ndoro ndũkamwĩte ũguo tondũ rĩu andũ acio makinyaga handũ akauga niĩ I am poor in mathematics, I am good in history. Na history gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩkoragwo good in it, it is just a simple. Ĩkoragwo ĩkĩrĩ hũthũ. Ĩrĩ gũthekia mwangi. Ati I am good in history. Ĩguo mũndũ auga they are good in history. History is easy. It is simple for everybody. Nĩ ng'ano tu. Rĩu nĩ ndakoragwo ngĩanjia ku develop interest ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ ũyũ angĩkwo ahote ku abstract concepts tondũ thĩinĩ wa gũthoma wa ngĩcireke ngwĩre understanding yambagĩrĩria atĩ nĩ wathoma the written literature no nginya ũhote ku decode for lack of a better word or decode that written word transform into visual images in your mind nigetha uhote ku understand niguo na mũndũ toĩ ithabu nĩ mũru na wewe mathabu no wone tarĩ gwĩtua na nĩ ngũkũhe mũbara aca mathabu nĩ maritũ we mwangi eke nguonie ithabu ũrĩa mũndũ athomaga nĩ ũrona notebook ĩno nyitĩte haha nguonie mũndũ toĩ mathabu ũrĩa ekaga notebook ĩno nĩ ya ciringi 500 no uheo discount ya 20%. Ũngĩheo discount ya 20% ũkũrĩha mbeca cigana mũndũ toĩ ithabu ekaga ithabu rĩu come up na answer ya 520 na we amĩrora ndarona thĩna wayo na gũthoma nĩ kuga from the beginning it should have been very clear to you that no nginya ũkorwo na anja less than 500%. Tondũ nĩ uhetwo discount. No anyita? Rĩu mũndũ understandĩte kĩndũ nĩ ahotaga ku anticipate a certain kind of an answer. No anyita rĩu? No rĩu tũtioragio ũguo, tũragio x plus y plus z is equals to how. Rĩu hau nĩho muoragĩra. Tondũ ndwahotaga ku decode x ĩyo ũmĩone in reality no me transform into visual image. Rĩu reke ngĩkuonia harĩa rũgendo rwakwa rwambĩrĩirie. Nĩ ndageririe mũno kuonia my colleagues ũrĩa tũngĩthoma ngĩ notice makĩanjia ku take a defensive approach na nĩguo andũ aingĩ mekaga handũ ha gũthoma makanjia ku revise. Ndiũ kana nĩ ũranyita wanona kaingĩ students nĩ mendete kũigua ũhoro wa exam tips. Instead of gwĩka kĩndũ twĩtaga mastering the content. Master the content, you don't require to do so many examination papers. Rĩu ciana ciendaga exam paper and marking scheme. Na rĩu kũu nĩ gũthoma hatarĩ mũno tondũ ũrenda ku rely on your ability to memorize. And hope that ciũria icio wana nyingĩ at least some of them will be repeated in the exam. No ke hope memory yaku nĩ gagĩkorwo ĩnje gũkram. Na more often than not ndĩwakagi ona hani ũngĩhota ku master the content nĩguo ĩyo nĩyo solution ya wakiramagina harĩa wakiramu hatirokona harĩa wakiramu nĩ ũkũnoga mũno na nĩ makaga mũno rĩmwe ũkona mwana wa form 1 ena ibuku rĩa KCSE revision ũkarigwo nĩ kĩara revise na ndarĩ arathoma we ndũgũtwĩra ũguo na nĩguo tũgũrĩte maingĩ mwangi nĩ ndĩramenya nĩ mũgũraga na kĩgeranio kĩu ũgakora still over 60%
Mario biro maramandukire ta ni maragũire rĩu mũciari akoragia mwana mabuku maya maihũire gũkũ rĩ ndũrĩte ngũrĩte nĩ ma wĩra ũrĩkũ tondũ mwana waku ndathomire ku master the content ndathomire ku understand ona wathiĩ university rĩu twĩ college mwaingĩra semester wakoraga mũndũ ena fairo igana ũguo ya past papers one lecturer ũyũ acetaga igeranio ihana atĩa nĩkĩo employer oka gũkũ nja ũkaigua we are having half baked graduate mũndũ nĩ igeranio ekire ndathomire ndiĩ kana ũranyita nĩguo rĩu kũu nĩ gũthoma gũkoragwo kwĩ very risky na mũndũ ũcio angĩrĩkia cukuru agĩe chemistry A ĩto nĩ arakĩmemorize wega aikare wiki ĩmwe aneo karatathi o kau arekire ndangĩkinyia C oh lord tondũ ndarĩ kĩndũ understandire ndiĩ kana wanyita rĩu ngĩgeria gwetha nĩ atĩa tũngĩteithĩrĩria andũ ku master the content nĩ ndakĩmenyire solution during my third year in university muthenya ũmwe nĩ twathire training ya peer educators yekagwo nĩ organization ĩtagwo I Choose Life Africa na gũgĩũka mũndũ waumĩte Northern Ireland agĩtũ demonstratera ũrĩa HIV virus accessagi the body cells what we call the CD4 cells part of the immune system attach to the receptors internalize igacoka igathiĩ integrate DNA yayo into the cells DNA nigetha ikahota go take over mechanism ikahota ku create what we call other virus inside that cell can multiply ginya cell yo igagituika ya kubust na ga clip kau kari ga 20 seconds na rĩrĩa ka video kau kari kiri ũguo tondu twari andu aingi horo andu othe maikarire ũguo ni uria ma understand uhoro ucio uhoro ucio wandikitwo in a handout that was 15 pages riu ni ura imagine a content ya 15 pages being presented visually in 20 seconds with over 100 times more impact na riria ndonire kanyamu kau ngĩigua thauti ya njĩra ngoro-inĩ yakwa that is the solution you have been looking for atĩ ũngĩdemonstratera mwana circulatory system ya mũndũ ũguo nĩ a master content iyo handũ ha kũmũhe volumes and volumes of written literature mu demonstrate kĩrĩa kĩu ũguo nĩ ekũnyita na ndakariganĩrwo tũmĩtaga enhanced retention rate nĩ wanyita ndanyita rĩu hakiri ciakwa cia njĩra kĩndũ gĩtagwo do a video book don't do a text book rĩu tofauti nĩ video na text rĩu hau niho wĩra wakwa wakĩambĩrĩirie rĩu ngĩanjia gũthondeka nyamũ ciĩtagwo ũkwambĩrĩria kũ hĩndĩ ĩyo wĩkũ ndĩ college ngĩgĩeterera ndĩkie 1 year later ngĩkĩrĩkia ngĩgĩũka gũkũ nja o ngĩgĩthiũrũrũka ũguo ngĩkĩonaga kana ngwetha wĩra ndwĩ rĩmwe nĩ ũrageria gũgetha mbeca cia naihenya tondũ ĩyo nayo nĩyo challenge ya andũ arĩa anini mũkiuma college we ũrageria gwĩka kaũndũ nake mũndũ ũngĩ akwĩra niĩ nĩ ndandĩkirwo nĩ bengi na niĩ nĩ ũkakĩigua rĩu ũmakĩte mũno ũgakĩigua andũ acio nĩ maragũcinda na we kaũndũ gaku no kwĩ drug rĩu ngĩkĩanjia gũformulate how do I come up with a video book nĩ twakĩrĩ na options nyingĩ we could do live shooting na maũndũ maingĩ ngĩgeria ku assemble a team hĩndĩ ĩyo team nĩ ĩrakũ understand ndirahota tondũ ona mena stress rĩngĩ mũndũ e Nairobi ahetwo mweri ũmwe nĩ relative aikare gwake ethe wĩra akorwo atonete wĩra agagĩcoka gĩcagi mũgagĩtigwo mũhang'ĩte hau ũguo finally ngĩcamania na mũndũ wekaga video editing na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tũgĩikara nake ngĩmũhe proposal ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbeca no ndĩ na idea na no hote ku develop content na we tondu wina skills cia gwika video production ri tutige partner ni provide content we ugike ki wike editing akijira ni egwiciria no ngimuhe ningi option ngimwira undu ungi ungigika no ukindihie no ngakuriha ndajia kwendia riu agitake option 2 ya bia
na agige producer twambiriirie na mathabu Yes. riu kiria twekire tuthia tukoya syllabus uri provided ni KICD no riu handu ha kumiandika ibuku ri ukame produce a video. So in other words urari horo wa ibuku ria form 1 mathematics produced in form of a video. Yes, wow. Ndio kana uranyita na video yokaga in 3 forms. No umione in form of a DVD na nikuga no umihuthire na TV kana na computer oko winayo. Koguo wekira hau, the first thing you see is a menu of the 22 topics in form 1 mathematics. Riu murutwa agiselectagi topic iri arenda ikamuthomithia ina thauti na niramutare gwiciria director ni egugituonia ina thauti na ina mbica njega muno okorwo ni human circulatory system egukuonia the blood flowing within the body. Alright. To the point that you can even hear the heartbeat. Haya reke kuria mwangi atiriri uthiaga kwamba guthoma mabuku tondu ni makirutagwo mangiri wamba guthoma ibuku riothe kana wikaga ate nigetha nawe urimenye niguo nani ndirimenye ningwambiriirie gukwira ati nie ndiang'ang'anaga githomo na koguo subject icio ciothe ta iria twikite tha ici ni subject iria I scored straight A's. Na to A very strong A's. Koguo ingenyita ibuku riu ndirithomeri I understand very fast. Ni ndari na aspect yo nie ndiahuthagira past papers na ndirauga ni njuru ni njega ni cionagia mundu uria kigeranio kingi set and how to formulate an answer. Uria ndirageria kuga ni ati ndwagirirwo cover rely on past papers at the expense of studying the content. No nginya understand content kwaja nigetha uthi umenye atiriri haha ndathoma ri ni kiuria kia muthemba uriku kingiurio na kingiurio uringi ingicokia atia ndikani uranyita riu nyambaga gugithoma ibuku riu riothe nie mwene na ndikiwakagi ndiika ni kuri arimu turutithanagia nao wira niguo ngathie ngagetha mwarimu okoni wa biology ngamwira ndirenda gwika no niki ungienda to capture wega akandeithiriria gu create the content ni wira wa kugikorwo gwikara studio gugika voicing na ngagika editing. Haya ngoria tariri challenges iria ikoragwo thiini wa guthondeka mabuku maya ni iriku mwangi? Number 1 ndieka ngumita challenge na ni endaga a lot of sacrifice in terms of time. No nginya ukorwo ready to work for very long hours. Na it is also expensive. Tondu ringi mwarimu ucio waigua ndakwira is not a partner. Ni mundu urakwira he nie ndiha ngiri 50 tumanwo oko ndukiriri na ni uraigua ti nyamu mwanjitie kwendia niguo aretia before umurihe aku develop the content nigetha nawe uthio ugegie na kumbere na gugetha ki customer aku. Na riu ri one wahetukeirio wira waku ni aya aithomo andu aithomo ni twa submitire materials ito 2017 na iki approval no riu ni tuthiete tukieditagi ndu technology thiaga gicenjagia. Now we have better video editing programs. Ningi tukianjia go seek partnership na ni kuri other online tutors. So we partner we uka develop content you share na ringi mundu no acieka nyamu kona we niekite wega gugukira riu uka borrow idea from that person. And so as it is now ni turafatara when the next time the KICD make call for submission of materials we submit to the guka around July and August no ndu wa haria tukiri tha ici matikihotete gwika ati ni turathie na mbere na kwaraniria na Mwangi na ni arathie na mbere na gutwira uria akoretwo akihuthiria ciana githomo na gukorwo agika video na nigetha mwana agagithomaga na video agakirorera tondu ni uhuthu gukira kwambiriria gukram agakiuga atiriri ni muiteithagiriria ciana muno tondu ndegukorwo agikram indo nyandike na kindu kia kuonekanagia kwaria kana video ni koragwo igistick thiini wa hakiri cia ciana muno na ni gukorwo agitwira koragwo na mabuku mariku na mariku da ungimona atia no mbere ndaya ndenda kwariria nduthi ya biashara ni undu wa Maridadi Motors na nyambe kwira Maridadi Motors ni marakorirwo magithie andu othe aigithia maigithitie thiini wa Maridadi Motors marakimwira ati ni mathamitie ofici ciao magagithio o hau hakuhi nao hakuhi na Total Petrol Station Kiambu Road wafici ne wakinya haria Total Petrol Station Kiambu Road ri ni ukuona it is the only office that is standing out
ati ni wabici nene ya gicicio yandikitwo hari iguru Maridadi Motors ati hindi ciothe riu ukuingira wabici ciao cie thiini wa ngari icio Range Rover, Land Rover, mafukari mau manene mekou me thiini wa wabici icio ati uronererio ngari yaku ni weno irugamite haha nayo wabici ni weno fairo ni weno koguo mundu wothe wigithitie Maridadi Motors umenye ati wabici ciao cie hau Total Petrol Station Kiambu Road. We utoi uhoro wa Maridadi Motors ndirakwira atiriri Maridadi Motors mekire na biashara maita meri. We wina besha wigithitie na muno ndirenda gutarget mundu wothe uritaite kana mundu wothe wina besha keheri na nduramenya ukuigana kutondu biashara ni ciatwikire risk muno. Maridadi Motors magakwira atiriri mena njira yaku ya kuigithia ukagura ngari magakurehera magakwenderia ugathii ukauga ndirenda magakuhe ngari iria ungigura magacoka magagutariria iguragwo mbeca cigana magacoka magakwira ukendia mbeca cigana faida yaku ni cigana wathie kuuri ni megukorwo magigwikira uhoro ucio na mbeca mari guikagiria bengi uri o muci urithiaga mukandikanira ngirimiti urenda gukorwo kigurirwo ngari ya Land Rover na ikuma mbeca ici na yakinya bururi ni megukwenderia thaa ici nduriethaga nginya muguri tondu nio mariethaga muguri. Undu wa keri ni wendaga kwiririria kana ni wiriragiria ku import ngari tondu wa import ni uhuthu gukira kugura cie guku magakwira atiriri ni moe ihingo ciothe iria igeragirwo koguo we ndugacemania na meici urikoragwo ugathiuka ukamera urenda ngari ino magakwira irauma mbeca ici magagwitia gicunje kia 50 yakinya Mombatha yoka magwikira maundu mothe ukarikiriria gicunje kiu kingi kia 50 wetereire ki ndukaneane mbeca ciaku gwituria nime ngari ko import ni raithi muno gukira kugura guku Nairobi thie kuria Maridadi Motors na nigetha nao makorwo magikunyihanyihiria maundu maku. We urenda kuigithia nduthi wambiririe kugura ngari na magakwenderia na nio andu aria endia a ngari nguthi kuria Kiambu Road wathie wona wabici ciao na manama no ukuigirira tondu kwina makiria na makiri ma andu maigithitie na Maridadi Motors aria mathiete na mbere na gutungatira andu makiria ma miaka 15 wetereire ki wigithie kana ugurirwo ngari ni Maridadi Motors. Ndakwira atiriri mahurire thimu na njui ni urenda gukorwo kiuria nigetha uthie ku na mundu ucio ringi ucio urenda kuritaya na ni arenda gukorwo ki invest ni ekwenda guthi wabici-ini nigetha utaririo maundu macio mothe. Namba yao ya thimu ni 0798 namba ya Maridadi Motors ni 0798 000111 0798 000111. Perception yate gwiciria te ngari icio wonaga nene ati ni cia mwene ngari icio ri ni thirite icio ni ngari cia itonga cikoragwo cigurite nigetha cienderio tondu matirenda gitango gia gwetha customers na gwetha fighter. Maridadi Motors, trust the process. Mwangi turathie na mbere na kwaraniria nake na ndirona andu aingi marathie na mbere na kunyitanira na ithui. BK Wainaina agakiuga brilliant mind. Mundu gwitwo Prince Joe Kimani Ruakatuko Sete Chonjo kabisa. Garuya Karaja agakiuga good morning. Rahab Mwaura Mwangi wa Joe hey ni ageithia Mwangi. Mundu gwitwo Patrick Kariuki agakiuga watching. David Shege ni aragituona kuma Mathari Nyeri nake mundu gwitwo Kamau Mwalimu Shege good morning well tuned. Alice Wanya Kahura Dandora Phase 2 tui hamwe muno. Mr. Mwangi dedo tuire wikita mafuku mariku na mariku na mariku na mariku. Thank you Ageci. So far nituhotete gwika mafuku 6 subjects. Tugeka mathematics twina syllabus form 1 up to form 4. Form 1 up to form 4. Up to form 4 yes. Na juge itana thina mbere ati o ifuku o video book yukaga ina one complete syllabus. Wow. Koguo mau ni mafuku mana mathematics form 1, mathematics form 2, form 3 and mathematics form 4. Wow. Tugacoka tugeka chemistry again from 1 to form 4 na juge sciences cikoragwo not just the audio description ni ire ginya practical demonstrations ni mau ni mathabu ma form 3 iyo ni topic ikoragwo form 3 itagwo circles chords and tangent na ni urakiona how the nironania ni subtopic itagwo construction of tangents na ni urakiona ni process ura describerwo ukionagio so even if you don't understand kiu ni kindu ngeri rewind no watch ringi na
nyamå citå citikoragwo na mwarimu nduonaga mwarimu so there is no distraction riu niwe wĩika hau wĩthomere wĩika riu we haha hena mũgambo waku na thutha hena mũgambo wakwa na thutha ona ndĩndĩrawĩigua ndĩrĩ o haha riu maya nĩ mathabu mau nĩ mathabu nĩ ũrona rĩu ĩyo nĩ construction ona ũtathiĩte cukuru wa ngeci nĩ ũkũmenya nĩ ũrona nyamũ ĩyo ũrĩa yekwo na ũngĩkorwo ndũnanyitagithĩ to gũgĩcokera no gũcokera na rĩko nĩ wokire rita ritũ nĩguo mathabu manjikarĩire niĩ we nĩ waikarĩirwo nĩ mathabu ndiũĩ kana nĩ gũcokera wanu na wakiona ĩyo nayo nĩ physics ĩyo nĩ topic ĩkoragwo physics form 1 ĩtagwo pressure nĩguo rĩu there I think we tura demonstrate we are trying to show the pressure in liquid expression yayo na nĩ ũgũkĩona the animation is very nice clarity ya video citũ ĩkoragwo top class nĩ ũrakĩona ndĩrĩ na issues cia lighting na ndũ maũndũ mayo nĩ mega mũno ndauga nĩ twĩkĩte chemistry also form 1 nginya form 4 nĩ twĩkĩte biology form 1 nginya form 4 nĩ twĩkĩte physics form 1 nginya form 4 nĩ twĩkĩte geography twĩkĩte form 1 2 and 3 we are still working on form 4 tugacoka tugeka gĩthũngũ grammar and oral skills twĩkĩte form 1 na form 2 oral skills nĩ irĩkũ nĩ ta sounds ndiĩ kana wanerwo nĩ mũndũ gĩthũngũ kĩu aragia gũkũ chinda matamchi wachana hata na chida hata wale wanaongea ile wanalinga nayo hapa agĩthi kũrĩa gĩthũngũ kĩaumire matiguaga ũrĩa arauga tondũ ma pronunciation diction nĩ irĩ ũrĩa itamũkagwo rĩu mũndũ nĩ endagwo na rĩu gĩthũngũ nĩ kĩatuĩkire expensive hanini tondũ yambindagi tũhae a native English speaker tũtirenda mũndũ ũraria English in mother tongue nĩ kũrĩ andũ maragia English in mother tongue nĩ twendaga mũrutwa mamenye gĩthũngũ ũrĩa kĩaragio biology ĩyo nĩ biology nĩ wakiona ũrĩa mũtwe waku ũhana koguo gĩthirũka Nairobi ũgĩtĩa ukamenyaga nĩ make up na nguo tulio wega twĩcete tulio sawa ũguo nĩguo twĩkaga wĩra witũ we demonstrate everything rĩu rĩ mũndũ angĩkwenda angĩkuona kũ Mwangi ũngĩenda materials citũ mwĩroreri na mũndũ wĩna mwana ni nyamũ citũ ciũkaga in 3 forms ũguo njugire you can access our materials in form of DVD no access DVD ĩmwe yumaga ciringi 500 na nĩyo ĩna syllabus complete nĩ twendagia also in form of flash disk na nĩ flash disk ũgwĩkĩra TV-inĩ TV ici digital nĩ irĩ port ya flash disk ũgekĩra hau ũguo ningĩ no access our products online ũngĩthiĩ our website nĩ highimpactscience.co.ke highimpactscience.co.ke nĩ ũgũthiĩ hau you first of all log in create an account gũkorwo nginya na sign language ũhoro weyo o access you subscribe ni hari na packages no pay weekly kana monthly kana annually ukiwatch nyamũ citũ all through if you have access to internet oko ndukire it is good wakwaye oko ni video in form of DVD kana flash disk again website ini itu ni ukuhota go place an order no rihe na within 24 hours ni tuguku deliver riu tondu andu acio othe matingĩnyita maundu mau auga ri ndukimahe namba ni getha matumane namba yakwa ni 0724 833 917 jokera rĩngĩ 0724 833 917 haya mundu gwitwo Jo Mudi arauga atiriri ati ni wangeci mathabu ndanyitire mean grade ya 001 Governor Joho no acoke cukuru riu agore riu ucoke cukuru uthii ugeke kigeranio reke ngwire wa ngeci ungithoma using visual animations taici citu you need a lot of help to fail your exams na riu mutiikite riu ta class itu guo no kuma form 1 tutiikite tondu kuu nikuo tuonete arimu niguo ningi tugicoka tukiona need
muno high school ndwä kwina 100% transition rä u harä a secondary niho må ndå ahå ragä break waga gå kinyia grade ya university no primary no proceed koguo rä ona kä rä a ndä rona rä nä atä ona andå agima no mathiä thä inä wa website mone gä thå ngå kä u linguistic of course ta rä u nä andå aingä må no mendete gä thå ngå kä u nginya må ndå warä kirie cukuru akauga he niä nä ngwenda kå menya gä thå ngå tondå ndikwenda gwä tagwo professor na no ndä rauga huirå cia kana children nä wega ona warå amenye å gakä menya no waremwo tondå kå rä andå makoragwo na thä na å cio ta må ndå tuonete atongoria maremetwo nä kwaria kå rä andå makoragwo na thä na wa rå rä mä you believe in yourself ti rå rä mä tugaga atä rä rä making the sound of a speech is a physical thing tikano wanyita ũngĩthoma gĩthũngũ kĩu gitũ kĩhau ũrĩa wagĩrĩirwo kũiga rũrĩmĩ na magego na kĩ you will make that now ũngĩenda kũmenya kwaria gĩthũngũ it is practice na a very easy way ya gũ practice kwaria nĩ kũnyita ngathĩti ũgathoma loudly onoko wĩiko ũgĩthikagĩrĩria nĩgetha harĩa wauga L handũ ha R rĩ ũkame wa practice ũguo wiki ĩmwe kwaria wega koguo twĩte nginya andũ arĩa othe ma CEO arĩa nene makoragwo na thĩna wa ũke ũthikĩrĩrie ũrĩa gĩthũngũ gĩtamukaga kiugo kĩa mũico vision yaku nĩ ĩrĩkũ na kiugo kĩa mũico kũrĩ Akenya vision yakwa njuge he ka video ka play hau mũico-inĩ ga sign language twĩna vulnerable group yo ya andũ arĩa matonaga mataiguaga the deaf. We have a project turenda ku undertake. We produce those video books shina sign language narration. Iyo nio challenge ira twina ni ati it is quite expensive, but that is my vision. I want to target that group na nitura call on government and even well wishers aria magienda go sponsor project iteyo ni guteithia muno ciana icio cina thina muno cukuru ciao citiri arimu a kuigana ugakora mwana utari necessarily intellectually challenged ni araremwo ni gwika kigeranio wega na angiona uteithio hanini tondu riu video te ge produce ya mathabu mothe ma form 1 nginya form 4 in a sign language ona riria gutari mwarimu kirathi mwana ucio no ari thomaga ngirikiriria wange cinjuge riu hinda riri cukuru ihinge we wita muciari ti hinda ria mwana gutura thirurukaga na muithikiri estate ati covid igithira kindu kiria mwana waku agakorwo nakio no nguraro cia mithikiri ni hinda riega tha ici mwana endere guthoma ari o muci na ndiramenya riu resources nyingi gutire but we have come here to tell you story vision ya form 4 na standard 8 riu twina materials cia form 1 form 2 na nginya form 3 mwana ko muci anytime arenda guthoma as many times as they feel is necessary waigua ndona nyito ugacokera waigua ndona nyito ugacokera kigeranio gigiuka ri we ukagwa ni kwenda Gilby Swasi aturauga atiriri na mundu ucio ni andema. I was very good in geography and history. How had you do are ucio ni uhuthu history ni uhuthu geography no njuge ni akiri sawa ni koragwo hindi hanini haya kigeithia andu no mere me sanitize riu eroreria Kameme na ni ukunjitikiria ngeithie mami witu ngeithie mami witu etagwo Hana wa Njiro ekuria Muhindi etagwo nyina wa ndereba andu niguo mamui kou na ngeithie mutumia wakwa hau Kimbo na kana gaitu ndimendere mahinda mega na andu othe roreria Kameme Ngai amurathime na mwimenyerere COVID-19 andu matige gukuo ndu uyu tari undu wa itheru murimu wikuo na oko nduretikia ndugeterere gwitikia wa kunyita. Thank you Mwangi, Ngai wa muoyo kurathima na wira waku thereme. Amen. Aya ni twarikia na Mwangi andu aria muga ni mwahitukire history tutingeria guku Nairobi hakuna kitu mulipita kupita ni hesabu nginyagia thaa ici ingi iwa muoyo kurathime na nigetha tukorwo tugithi thiini wa rugambi tugukorwo tukiingira thiini wa rugambi na nigetha tuingire thiini wa matura na Njogu wa Njoroge na Nyawira. God bless you. Ndukaneire na ndukanemene. Determinant ya muturire waku ni Jesu.